Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV tũgagĩkena mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ rĩrĩ tũragĩtiriha mweri wa kĩhu. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 31 nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia mwaka wa 2025. Tũgakĩhoka wagĩtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Ngai kũnyita ũgeni tũkũmenyithie marĩa magĩtinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na itanamba gũkũmenyithia marĩa marahanĩka kwa ihinda rĩrĩ. Meharĩria ma mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto magũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri nĩ ihinda inini kana gũkorwo akĩambĩrĩria gũkĩrekereria ndũmĩrĩri yake kwambĩrĩria thaa 1:15 arĩ mwena wa Sagana nĩ thingira mũnini wa Sagana kũrĩa agĩtanyĩtwo kwarĩria mũingĩ wa bũrũri na mũno makĩria arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na rĩrĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩambĩrĩria icera rĩake thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na kũrĩa agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana nĩ andĩki a mohoro arĩa makĩharĩirie gũkorwo makĩũria ciũria iria we mwĩroreri wa Kameme TV ũngĩkorwo ũkĩũria kana iria ũkoretwo ũgĩtetia thirikari, na mũtongoria wa bũrũri nĩ egũkorwo agĩcokia ciũria na gũkũmenyithia makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũgĩtacũkĩtie na marĩa ũtigĩtie gũtacũkia hamwe na tabarĩra iria igũkorwo ikĩambĩrĩria kũrugũrio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndereti ĩyo wona cihanda thaa 1:15. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa nĩ mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Minister wa wonjoria na ũigithia Lee Kinyanjui nĩ orĩtie aikari a Mount Kenya kwamũkĩra President William Ruto hĩndĩ icera rĩake rĩrĩa rĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, akiuga gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mbeca ciothe cia waki wa mabarabara cikũhũthĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩaria na Kameme TV, Kinyanjui augĩte gĩcigo gĩkĩ kwĩyeherania na thirikari nĩ ũgwati ũrĩa ũngĩtebebia tabarĩra cia ũthii wa nambere kũrĩa atambũrũkĩtie mawega marĩa president akuĩte. Mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno. Kuma mũthĩ wa rũciũ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agacerera gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩronekana kũhũgũkĩra thirikari yake makĩria thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. No minister wa wonjoria na ũigithia Lee Kinyanjui nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ kũiyũkia na kũnyita president ũgeni. Our prayer is president oke tũmwamũkĩre maũndũ marĩa me matũrania maitũ tũmwĩre. Harĩa tũtakenetio nĩ ho rĩ tũrĩnakorwo na leaders meetings at various levels. Mũtigagĩthiĩ mũkiuge haha ti hega, hana ho hathire atĩa, tũgwĩka atĩa haha na twethe solution. Tondũ ti wega hihi tũgĩtinde in a persistent political mood tondũ nĩ gũthũkia kana icokia matũra maitũ na thutha. Agĩtĩtĩrithia hĩndĩ ya ũteti nĩ gakinya aikari mathure ũrĩa makeyendera. Tofautishe siasa na maendeleo completely. Na hĩndĩ ya kinya ya ũteti hĩndĩ ĩyo nĩ tũkaria ũteti na mwana ndatuagwo atarĩ mũciare. Tũtikende gũtua ũndũ ũtarĩ ũrakinya. Tondũ wakinya rĩ tũtikanaga korwo mahatha. Tikana makoro araigana, so you cannot be able to predict. No rĩu kĩrĩa kĩho ndagĩka ĩno rĩ nĩ tũkũrie matũra maitũ na ningĩ tũmenye no tũkiuge tũtiendetwo mũno no na hau tiho habata nĩ atĩ tũtingĩigania. We need everybody around. Kana akorwo umĩte mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩkũ rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo na ithuĩ tũrageria kũhunjia ũrĩa andũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkinyũkia tũtarĩ na andũ arĩa angĩ. Koguo isolationist politics nĩ kaũndũ kangĩkorwo gatarĩ kega, tondũ gũtirĩ kũndũ Kenya ĩno ũngĩthiĩ wage mũndũ ũraria ũũ tũraria. Kinyanjui ahithũrĩtie gĩcigo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩgunĩka na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia waki wa barabara iria ningĩ cikahũthĩka kũrĩkĩrĩria barabara iria cirũgamĩte. Thirikari nĩ yathire ĩkĩetha mbia cia kũrĩkia road projects iria cianjĩtio na itiarĩkĩte. Imwe cia mbia icio nĩciroka kũrĩkia mabarabara ta mau roads na marĩa mangĩ. So 40% ya mbia icio iroka gũtũmĩka gũkũ gwitũ.
kweri no utuike bia 40% iria ciothe cioka iratumika kundu na mutirenda ucio wagicirehe ona agioke kuona kana iraruta wira koguo nituge kaundu karia keritwo ka siasa mbaya uleta maisha mbaya tahota na ithi gukinya handu tukirehe siasa igucokia matura maitu na thutha. Minister Kinyanjui ningi newete mweke uyu kuria president amurike kaunti ya Naikuru kuria ari governor gwitu Naikuru bareno ya kuma Nairobi uthi kinya Naikuru Egerton Junction Joro Junction tugenda bare ikoro dualed ati ukiuma guku guthi ruro ya mathaa matatu ukuya 1 hour tugenda airport ya Naikuru ria rugamire nayo ituike revived na irike no tugithi tumwire maundu mau atwikire ni ria wiho maya magithiaga na mbere. Kinyanjui ni uritie mbeu njithi arimi na onjoria kuyukia mekere rutitwo ni thirikari makiria kigena gia kwambiriria na kwandandamura biacara ciao. Kenya Development Corporation na nitukuvanga what you call county outreach niguo tugoka Kiambu tugathii Murang'a tugeta andu maka apply niguo tuteithia andu ici cikihingura na ugakirwo bici uretetie ni ici ukuriha within 8 years within 5 years machine irorendaga ugakireherwo nawe niguo nawe ukihote gukinyukia hau hangi. Kameme TV gikuhe uhoro gitau wa Wanjiku. Minister wa Ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano na mwandiki mukaru ministry-ini ya mbiraru cia bururi Patrick Mariro hamwe na governor wa county ya Nyandarua Kiaria Badilisha marokire mwena wa Kalau county ya Nyandarua guthurima tafarira ya waki wa thibitari wa JM Memorial Complex hamwe na kiharo kia Kalau kuria President William Ruto erigireirwo gwikinya. Atongoria ya mahinyiririe muingi wa mukire president na wendo wa mwicera riake gitaru-ini kia Mount Kenya niri gutiga uguni munene toria Francis Mwangi wa wawira aratariria thini wa riboti ino. Riri President William Ruto erigirirwo kwambiriria icera riake gitaru-ini kia Mount Kenya. Maafitha a ikiro ngurani makoretwo mari mihang'o-ini maingi ya guthurima haria tabarira iria president erigereirwo guthurima ikinyite kuria umuthi minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini ya mbiraru cia bururi Patrick Mariro mauma mwena wa Kalau makirora mihang'o ya waki wa thibitari wa JM Complex hamwe na kiharo kia Kalau. Thibitari no Otoromoy Health ni devolved tukoretwo tukimiaka kuma mwaka wa 2021 mona hara tumikinyitie no riu otoria waigua waziri akiuga tutiri koretwo twina level 5 hospital ino niyo tungiende korwo i level 5 ya mbere nikio twahoire president support nigetha thibitari ino riu itengerio gukiroro turathiana speed ya county irikirire na nigetha ituike level 5 ihote guteithia referrals cia matura maya thibitari tariu ya kuria Nyayo kuria Babu na guku Ndaragwa makagia na referral guku. Minister Miano augite kaunti ya Nyandarua ni kuguneka muno na tabarira cia ngurani cia uthii wa na mbere hamwe na ciari kugacirithia iguciririo cia ugendi iria itakoretwo ikiheo ritu munene. County government na national government maruta wira hamwe miako eno turona guku na miradi ni kurika na yarika ni guteithia andu a Nyandarua. Thibitari ni megukorwo na thibitari ya level 5 agorwo ni miradi ta stadium ni gugukorwo na handu andu megwika practice ya mithako iria yagireire na maundu maria mangi mothe mekagirwo stadium. Warora affordable housing, warora maundu ma mai macio mothe ni kunyitirira county ya Nyandarua na andu aitu a Nyandarua. Thutha wa kurikiria mihang'o ya guthurima tabarira ici maafitha ya magucokeria president report iria yagereire niguo ahote kumenya njira iria akuhuthira niguo kuhanyukia mihang'o ya kurikiriria tabarira ici nigetha kugeria gucokia mwihoko wao na thirikari yake. Tumirwo ni mutongoria wa bururi who is our commander in chief aturia tuke guku Nyandarua particularly ndu wa stadium tandu na thibitari no ya JM tandu atongoria Nyandarua ni marathire maramuririra ni ndu wa those two projects and others riu atutuma na waziri tuke turore tumutwarire report
hwaini na tukumutwarira niguo atwire na atwire what are the next steps. So tumana just a very brief assignment na togo kuntrathi kundu kungi tando ni athikagiriria uria arerwo especially ni atongoria a maeneo maya koguo na ni wega akimenye the status ya project ici. Moritie muingi wiyumire na unyite ugeni president amwari na riboti njega ya kwarahura matura matiganite. Ni tukenete muno ati mutongoria wa bururi oka Nyandarua igakorwo icera riake visit yake ni maendeleo na uthii wa mbere na ku make sure ati Nyandarua igucenjia once and for all na koguo ni tukenete muno. Handu-ini ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Tukigira thiini wa riboti-ini ya kieha andu 7 a family imwe ni makwiriire mutino-ini muru wa barabara uria uhanikire utuko wa gukia umuthi itura-ini ria Longonot barabara-ini ya Naivasha guthie mahiu thutha wa kuguthana kiongo gwa kiongo na turera. Kurerikana 7 aya aria ni andu agima ana aria marakuire hau na ciana 3 irakwa ikirigitwo thibitari-ini wa Naivasha level 4 maraumaga igongona-ini ria kuririkana mundu ungi wa family uria ukuite na arabangeirwo guthikwo umuthi. Majina naitwa Alice Wangoi. Sisi ndio tulipoteza 3 brothers na watoto wa mmoja wao 3 na mtoto mmoja wa mfanyikazi wao, na wamelazwa Naivasha mochari. Tunahitajika kufanyiwa postmortem na still tunahitajika kutafuta pesa za kufanya mahali pa kuwapumzisha. Still wao ndio walikuwa wanasimamia familia yetu, so we lost all. Mmoja wao alipoteza watoto wake 3, so bibi yake ameachwa bila chochote. Bwana yake aliaga na watoto 3. The rest wameacha familia zao, so tunahitaji usaidizi. Our mom is sick.